igongona-inĩ rĩa kũhumba arutwo thũmbĩ University-inĩ ya Mount Kenya, Minister wa Gĩthomo George Magoha nĩ areganĩte na riboti ĩrĩa ĩtambĩtio atĩ thirikari nĩ ĩhete mathukuru rũtha kuongerera marĩhi ma thukuru mwaka tũrorete. Magoha nĩ ahinyĩrĩirie atĩ aciari magĩrĩirwo nĩ kũrĩha marĩhi marĩa marutĩtwo nĩ thirikari na arutĩra mũkana arũgamĩrĩri a thukuru akiuga matiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mũgarũ na mũrũgamo wa thirikari wĩgiĩ marĩhi ma thukuru. This nonsense of principals saying that government has increased school fees is a figment of the imagination which has emanated from some of the members of the print media. Parents are therefore advised to only pay the amount of fees set by the ministry and report any incidents otherwise to the concerned authorities. Na kũrĩ arutwo arĩa aciari ao matarĩ na ũhoti wa kũrĩha marĩhi ma gĩthomo mathukuru-inĩ, Magoha augĩte arutwo othe nĩ arũgamĩrĩre nĩ mũtaratara wa NEMIS na gũtirĩ mũrutwo wagĩrĩirwo nĩ kũingatwo thukuru. All children, including those who got less than 100 marks, they are very intelligent because that 100 mark means nothing. There's 100% transition. Every child must have unfettered access and help. Na harĩ ũhingũri wa mathukuru ma university gũkũ bũrũri-inĩ, Magoha augĩte gũtirĩ university ĩngĩ kũhingũrwo amu iria irekuo nĩ nyingĩ mũno, no oria arũgamĩrĩri a ma-university gũkũria iria marĩ nacio ona gwatuĩka kũrĩ na ũnyihu wa bajeti ya mbeca iria ma-university igayagĩrwo o ũndũ ũmwe na ũnyihu wa aruti a wĩra. We shall not allow people outside government and universities to come and tell us what to do. Otherwise, later on, they'll say, well, when you were here, then things were not done properly. Handũ-inĩ hake mwambĩrĩria wa university no Simon Gicheru nĩ augire gĩthomo no kĩa mũthingi wa kwĩrahĩra kũrĩ mũndũ wothe na thukuru ũyũ nĩ wĩhotorete gũkũria na kũnora arutwo arĩa marĩ na nyota wa gĩthomo. We will still continue being committed in ensuring that our students get the best, and in this regard, as you are aware, the university signed a partnership with the United Nations Volunteer, and the board of directors has already put in Kenya shillings 4 million to enable 5 of our students to undertake the volunteer program for 6 months in 2020 in order to become the best they can be able to be. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Margaret wa Wambui.